Kahua gaitũ, mheshimiwa, imekuwa sasa ni process. Hawa wazee na wamama wakichuna kahawa wanapeleka factory, inafanywa processing, inapelekwa kwa store. After 3 days ikuje ichukuliwe, inaibiwa gakaiywo na gutire gatitirecekaga. Tuko na security guku, twina andu aria thigari iria itumitwo guku, tuko na assistant chief, tuko na chief. Mathina maya mothe maroneka kuri ithuĩ. Corruption, corruption ĩingĩrĩte nginya gũkũ matũra-inĩ, atĩ mũndũ agĩa na gacira gwa cibũ, ũtarĩ na mbeca, you will not get justice. Na hiyo ndio maneno sisi kama community policing tunakataa. Kama mtu amekuwa appointed na serikali na kama hutosheki na ile mshahara unapata, enda nyumbani, lakini watu hawataendelea kuteseka sisi tukiona. Kule juu lazima hata huku chini tuipige. Ni ukweli. Na kwa sababu mimi ni rafiki yenu, mimi sina adui. Hata wapinzani wa wale tulikuwa tunashindana na wao pia wote ni marafiki zangu. Wewe ukipata shida, kama chifu amekuambia kitu mnasikia hii si haki, just call me, niambie. Mimi nitajua vile tutafanya hiyo. Kana tigwa doito. Niĩ ngwenda kwĩra area chief, nĩ inyuĩ mwakiuzĩtwo nĩ andũ aya atĩ kuoya mahaki nĩkuo gũtũmĩte mathĩna maitũ mothe moneke gũkũ. Ona tũngĩcenjia thigari iria cina haha kazi bure, tondũ cibu akiuga ihaki rĩtigũkinya kũrĩ mũthigari ũcio rĩ, no nĩ githĩ ndegũkorwo aninĩte mathĩna marĩa twĩ namo. Mũmenye mũtigathũkie rĩtwa rĩanyu. You have been accused, tondũ mũcemanio ũyũ cibũ ndigũkũhitha nĩwe worotetwo. Hamujakuwa na ile shida na DCC, utawaambia ukweli, ile shida ilikuwa Dhoita, na hata mlikuwa mnaniona kwa rununga nikiongea mambo ya Dhoita, Kifishoi, hapa Kajuko, lakini tulisema enough is enough. Yule ambaye analeta hiyo bangi, chief, you are in administration, uko na watu na wazee wa vijiji, uko na community policing, lazima ujumbe ufike kwako, tujue ni nani anauza bangi. Kabla tuende kujua ni nani anavuta, tujue ni nani anauza hiyo bangi.